Anijoki na wa ukuru wa miaka mirongo ina na itano aingirire githakaine mwakaine wa 1953 na ithatu ari na ukuru wa miaka 18 na gitariria augite aingirire githakana rwimbo ruria erekeirie kuri aciari ake kona ni rutire gukua niguo kure bururi uyu ukomboine wa nyakeru na ni horo amadakirwo mu mau mau no riria da mira ka bigire kio ni dathire girira muno na gena ni guina rwimbo rwa gutuma maitwa menye ni tutiri hakuhi nake ndainire atiriri maitorera ni nguthie gwetha tiri maitorera ni nguthie gwetha tiri Njoki augite weru wake ni watumaga andu aingi mamuhananie na nyakeru na niguo ahote guikarania na njamba iria ingi Njoki atuire itua ria kwihaka makara niguo ahanane na aria angi ndaingira kuu marahuria matirathi makiugaga kwina muthungu kwina iroboto nii ngakiugaga nigukiita tondu ndikiri muthungu na acio ni marangana gikinya ni kahinda ga kwihaka mbiro ikihaka mbiro nigetha nduike mundu muiru ndahurire makara ngiringia na maguta ma nathi ngikiringia makimata wega ngicoka ngihaka nginya nguo iguo na aria macokire guka kungora mokire kuri na makiuga ni ngurukire ithanduku riri na riri aratunyukithirio nyakeru mwena-ini wa kayahwe akoretwo narioo gwa kahinda ka makiria ya miaka 40 twaruire kayahwe na nikuo twatunyanirie ithanduku riri muranyana narioo haha riari na njoni twahuragwo ni njoni cia thi na cia iguru no ni marigurukwa tai tondu kuria twari marima maria twari ndithathi yahurwo haha yacoka kahurwo kunene muno makarigwo andu acio kaa ni miti iguru mari kana niku mari no ni twacokire magikoretwo marigicairie makiura na magitiga ithanduku riri mukunyana narioo haha ona thengia wa maya mothe njamba ino ya mau mau yugite muturire ukoretwo uri muritu kuona ndari agia handu angiaka na ikaraga nyumba ya gukombora ndiri thitima na niguo kwimathira uboco wake wa oro muthenya Njoki endagia utuo ucuru thina uria wothe twagereire na nginya hindi yothe ona u tuturaga thina nii tani ndina ithanduku riri miaka 40 ndiri ndaya kuma nyumba ya thitima nduraga njakagia tawa na ndi nyumba oguo nyumba citia gukombora to nyumba to tugikomboragwo ni andu aria matakihotete mwaka-ini wa 2017 Njoki ni ariire munyaka wa gutungana na mutongoria wa bururi mwena wa Maragwa hindi ya mucemanio wa gutiriha kambeini cia kuha muingi umuhe kura kuria mutongoria wa bururi augire Njoki atwarwo thingira-ini wa iregi monanire kuo mbere yakwa kwari cibu wa Ngida itagwo Kamau akimunyita na guoko na hinya muno akimuria niwe maitu uyu akiuga ii ni ndimui ni umui wega ii ni ndimui ndaiga atiriri rucio kiroko umuroke kwa dio acoke rutwo kwa dio atwarwo kwa dc ni ngumwenda gwakwa ititi hausi o ta uria kwahoteka ona thengia wa atongoria a wathani wa matura gukorwo mahetwo wigiririki uyu gutiri weringire gutwara Njoki na nginyagia umuthi uyu Njoki no etereire gutungana na mutongoria wa bururi handu-ini ya Njata TV kuma Maragwa kauntĩ-ini ya Murang'a nĩ Kanyoro wa Wanjiru.